Amukira ngeithi mwiroreri mwende haria hothe uranyamukira uri utuko wa umuthi ni mahinda mangi turacemania nawe thiini wa mutamburuko wa mohoro tumenye maria matinda makihanika muthenya uria ndudu ya mwanyere ratongoria mihango ya kumba kamiti njeru ya IEBC yambiriirie wira wa guthurima aria marenda giturwa kia muikariri giti. Reke tuone ni mariku mangi tukuhaririirie. Maya ni mamwe maria tukuhaririirie thiini wa mutamburuko wa mohoro utuko wa umuthi. Mihango ya gwetha muikariri giti wa kamiti ya IEBC ni yambiriirie umuthi kuria Abdul Kadir Ramadhan, Ann Atieno Amandi, Charles Ayako Nyachae na Edward Katama Ngeywa magerekirwo kabiro. President William Ruto gucemania na magavana nana kuma gitaro-ini kia Mount Kenya thingiraini wa iregi kwarira mitaratara mbere ya icera riake gitaro-ini giki mweri ukite. Bodi ya guthikiriria mateta sekta-ini ya ukui wa muingi kuhe rutha kambuni ya ukui ya Super Metro icokererio ukui gukwarugamiria sako ino makihaririria mathomo kuri matereba na makanga ao. Na bururi wa Kenya kunyitanira na thii yothe kurora makinya maria matacukitio kuhura na murimu wa TB guku arwaru wa murimu uyu magitariria mitangiko iria makoretwo makigerera. Origi mwiroreri mwende na gitio kinenega kunyita ugeni njitagwo Njoroge wa Kimani mwathiri na njira ciiko ni wagaki wa Muthoni. Na tukiambiriria ni ati uria wari mwandikithia wa ruhonge rwa magoti guku bururi-ini Ann Amandi ni augite ngukumio ya thahabu iria yamugomeire yarigeria ria kumuhaka ndoro amwe ndari handu akuruhanitio na njira o yothe na thuguri ya thahabu iyo, na makiria ya uguo auga ni arikitie kuyeherania na mwene kambuni ya wakiri ya Amadi and Associates iria yathitangitwo cira-ini ucio. Amadi aritio mbere ya kamiti iria irathuthuria aria marenda giturwa kia muikariri giti ya wa kamiti ya ithurano miaka IEBC mihango iria yambiriirie umuthi kuria andu angi atatu ari ni hamwe na Charles Nyachae makorirwo makigerekwo. Mundu gwitwo Mwaura wa Gunya ni uratwambiriria na riboti ino. Mihango ya kumba weru kamiti ya ithurano na mihaka bururi-ini IEBC ni yambiriirie umuthi kuria andu ana hari andu 11 aria maikitie hoya ria gutuika muikariri giti wa kamiti ya ithurano na mihaka bururi-ini IEBC mathurimirwo. Uria wari mwandikithia wa ruhonge rwa magoti bururi-ini Ann Amadi umwe wari mangetheirwo ni kamiti ino kuria cira wa tene uria wamukuruhanetie na ngukumio ya thahabu cia muigana wa ciringi mirioni 89 wiyumiririe hindi ya gikaro giki akiendwo atarĩrie uria akuruhanetie undu uria ateanĩirie ta gukorwo riari igeria ria kumuhaka ndoro. So for me it was a malicious attack, and which is something that is when you're in public service you must be ready for. Public service at certain levels is not for the faint-hearted. So it was an attempt to shake me, an attempt to mudsling my reputation because I've upheld my integrity. I do not have skills in gold trade. Hari cira uyu kambuni ya Bruton Gold ya kuruhanetie Amadi na kuigwatira mirioni 89 na njira ya kuhenania ari na uhoti wa kumenderia thahabu. Undu uria Amadi erire kamiti ino ati ni arikitie kuyeheria ta mwene kambuni ya wakiri ya Amadi mwaka-ini wa 2014 iria niyo kambuni iria yathitangitwo cira-ini uyu akiuga we ndari na utaramu o wothe wa kwendia thahabu. There was actually no reason for me to be in that case and named as the first respondent because the firm that is involved, I resigned from it in 2014. And I was very busy in the judiciary. There was no time even to go and, get into any kind of practice. I do not have skills in gold trade, and I had nothing to do with it. Uria wari jaji wa igoti ria Afrika ya irathiro Charles Nyachae ni ungi wikinyirie mbere ya kamiti ino guthurimwo
kuria itua riake gutiga wira ta jaji wa igoti riu rimugomeire akiendwo gutariria kana ari na mubango wa gukeyeheria ta muikariri giti wa IEBC riria maundu makamuhiuhira wona korwo no kwamurwo kuiyukia giturwa giki. I thought long and hard, and I decided that I was not adding value to the people of East Africa by remaining in a court which is hardly operating. I do not anticipate those sort of problems if you were to give me the chance to be chair of the commission, so the issue wouldn't arise. Mucirithania wa igoti ria Naivasha Abdul Kadir Lolot ni ugiuthurimirwo ni kamiti ino thutha wa kuonania nyota wa gutuika muikariri giti wa kamiti ya IEBC kuria thingiriirio gwetetera wagiriru wake kwa murwo gituro-ini gikio na thengia wa gukorwo ari muruti wira wa muingi undu uria ni mugaru na mendekithia ma kamiti ino hari guikia ihoya ria gwetha wira uyu. It has happened before. Even now we have two. We have the former MP for Ugunja and the former MP for Gwasi, who are both state officers when they were members of parliament, and they were selected to join the cabinet secretaries, to be cabinet secretaries, which are also state officers. So there is precedent that that I'm not just coming here because I'm a state officer. I'm coming here because I'm coming for a job interview for a state office. Edward Katana niwe uma wa muthia gwikinya mbere ya kamiti no muthi guku mihango ino etanyitwo gugacokereria muthenya wa rucio netiriho wa gatatu. Guku mihango ya kuihuria ithenya ria muikariri giti wa kamiti ya ithurano na mihaka bururi-ini IEBC ihuritwo cabi umuthi. Kamiti ino nitanyitwo gucokereria muthenya wa rucio kuria gatabanio uthurimi wa andu angi na aria maikiti ihoya ria giturwa giki kia muikariri giti wa IEBC mbere ya gutiriha mihango ino muthenya wa gatatu kiumia giki. Handu-ini ha Kameme TV njitagwo Mwaura Wagunya. Mutongoria wa bururi William Ruto umuthi ni acemanirie na magavana 8 kuma gitaro-ini kia Mount Kenya itemini ria kuhariria thabari yake gitaro-ini giki iria itanyitwo gukambiriria mweri ukite. Ona kuri uguo gavana wa Nyeri Mutahi Kahiga uria ni muthiriti wa hakuhi wa uria wari munini wa president Rigathi Gachagua ndanekinya giikaro-ini kiu kiria kihanikite thiku nini tu thutha wa president gucemania na bunge akuma gitaro-ini giki kiumia kihituku. Ariria maicera ria mutongoria wa bururi William Ruto gitaro-ini kia Mount Kenya riria ritanyitwo kuhanika kiambiriria-ini kia mweri ukite ni manyitithitio thinga umuthi president agicemania na magavana kuma kaunti cia gitaro giki kwaririria mitaratara na tabarira iria igekirirwo hindi ya icera riri. Kugerera rurenda rwa Facebook, president ugite kigomano giki kiria ningi gukuruhanitie ma minister na andiki a karu kuma rugongo ruru kiuma gia guthurima uria thirikari nene na iria cia matura inginyitanira kugacirithia tabarira cia uthii wa nambere niguo kwarahura utonga na kuguna muingi wa nyumba ya Gikuyu na Mubi. Ona kuri uguo gavana wa Nyeri Mutahi Kahiga uria ni muthiriti wa hakuhi wa uria wari munini wa president Rigathi Gachagua ndanekinya kigomano-ini giki mari na gavana Susan Kihika wa Naikuru uria ukoretwo nja wa bururi kwambiriria mweri wa 11 mwaka muhituku. Mucemanio wa umuthi ukite thiku nini tu thutha wa president kugia na kigomano ta giki na bunge kuma gitaro giki kiumia kihituku gukirikana president kwarira ararira gitama giake weru akigeria gucokia ndugu na muingi wa Mount Kenya uria wa mucaguri na gicunji kia 47 hari 100 gia kura iria athurirwo nacio hindi ya githurano kia mwaka wa 2022. The president is welcome, but as he comes and the people who are preparing to come, he should come and have the answers for the big question on what is he coming to do to the mountain, what is he bringing on the table. Then again, he also needs to come prepared to answer the people of the mountain over the disagreement with the ex-deputy president. I know that's the question that people have always asked themselves. The people of Mount Kenya realized that if you think you made a mistake by electing him, then you have to live with it for these 5 years, and then you can make a change when time comes. And so therefore, I expect the people not to be very much challenging his visit
or challenging what he will be telling Kenyans. But I expect the people to welcome him. Muingi wa Mount Kenya ukoretwo wamukanitwo na thirikari ya Ruto kumana na kwaga kuhingio gwa ciiraniro iria eranĩire hindi ya kampeini cia gĩthurano kĩhĩtũku, ũndũ ũrĩa wehereirie kũrũmĩrĩra kũhagũrwo kwa Rigathi mweri-inĩ wa 10 mwaka mũhĩtũku, na akĩambĩka mĩcemanio ya gũkũmithia na kũmenithia president na thirikari yake kũrĩ mũingĩ wa gĩtarũ gĩkĩ. Arwaru 66 wa mũrimũ wa TB nĩ makuaga oro mweri gũkũ bũrũri-inĩ, na mbeno ĩkĩrũgamĩra makĩria ma arwaru 35,500 oro mwaka, thengia ya bũrũri kũnyihia ikuũ ici na gĩcunjĩ kĩa 60%, na rĩrĩ bũrũri wa Kenya ũnyitanĩire na thĩ yothe kũmũrĩka makinya marĩa matacũkĩtio ma kũhũrana na mũrimũ ũyũ. Riboti ya Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ nĩ yonanĩtie mwaka mũhĩtũku Akenya 128 nĩ gwatirio mũrimũ wa TB. Riboti ĩno ningĩ no yonanĩtie mũrimũ wa mangũ no ũrathiĩ na mbere na kwambatĩra na gĩkĩro kĩnene. Gĩtaũ Wanjikũ na riboti ĩno. Bũrũri wa Kenya no ũthiĩte na mbere na gũtacũkia makinya marũmu ma kũhũrana na mũrimũ wa TB, ũndũ ũrĩa ũnyihĩtie ikuũ iria ciumanaga na mũrimũ ũyũ na gĩcunjĩ kĩa 60% kũringana na Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ. No ona thengia wa ũhotani ũyũ, riboti ya Ministry wa ũgima wa mwĩrĩ ya mwaka mũhĩtũku yonanĩtie atĩ Akenya 66 a TB nĩ makuaga o mweri mwaka mũhĩtũku, namba ĩno ĩkĩrũgamĩra makĩria ma arwaru 35,500. Kenya has also made substantial advancements in tackling drug-resistant TB, DRTB, with 750 patients started on second-line treatment. Tiga ikuũ, riboti ĩno nĩ yonanĩtie atĩ Akenya 124 nĩ magwatirio mũrimũ wa TB, namba nene ĩrĩ ya arũme na gĩcunjĩ kĩa 57%, atumia gĩcunjĩ kĩa 30% na ciana gĩcunjĩ kĩa 13%. Ministry ĩkĩhithũria atĩ kũgwatanio gwa TB nĩ kũnyihĩte na gĩcunjĩ kĩa 41%. Kenya remains a high TB and TB-HIV burden country. Despite this, we have made commendable strides in combating TB. In 2024 alone, the National TB Program diagnosed and initiated treatment for 96,865 individuals. Riboti ĩno ningĩ ĩgatambũrũkia maũndũ marĩa maracũngĩrĩria ũgwati wa TB kwaga kũhuka, mamwe arĩ mũrimũ wa mũkingo, wagi wa irio, ũnyui wa njohi, ũgucia wa thigara na mũrimũ wa cukari. It is crucial to recognize that TB is not merely a medical condition. It is a social disease deeply rooted in factors such as poverty, malnutrition, overcrowded living conditions, and inadequate healthcare access. Ona bũrũri werutĩire kũhukia TB, Ministry ya ũgima mwega wa mwĩrĩ yonanĩtie atĩ gĩcunjĩ kĩa 23% kĩa arwaru matikoretwo makĩamũkĩra motungata ma ũrigiti, ũndũ ũyũ ũkĩiga Akenya aingĩ hatĩka-inĩ ya kũgwatwo nĩ mũrimũ ũcio. In prevention of TB, in my view, the first thing to look at is treat people with TB. Then there will be no disease to be transmitted. As we mark World TB Day 2025, let us stand united in our commitment to end tuberculosis. Through sustained investment, innovation, and strategic partnerships, we can accelerate progress towards a TB-free Kenya. Ngĩribotera ceceni ya Kameme TV, njĩtagwo Wanjeri wa Kariũki. Thengio mũno Wanjeri wa Kariũki, riboti ĩkũharĩrĩirio nĩ Gĩtaũ wa Wanjikũ, na ĩratũnengereria mweke wa gũthũmũra, no nĩ ngũcokereria ndagĩka itarĩ kũraya, ndũgathiĩ kũraya. Nichukue simu yako, wacha nikwambie. Ile mawe ambayo ilikataliwa na wajenzi nimeipata leo. Nimeenda kuuma dengu. Wow. Nimeuma kamawe na mwasikia uchungu. Nikajua, haya, kumbe ile mawe ilikataliwa na wajenzi na kwa ndani ya dengu.
Ai, nasikia uchungu. Ili kuset mawe kwa ndengu kama skiza tune yako, dial *811*616#. This new year, discover something new every day on your StarTimes decoder. Buy an Aerial Decoder Plus 1 month free Classic Bouquet subscription to enjoy the magic of African stories on ST Swahili, AMC Movies, and ST Nollywood. Tales of adventure that take you far on Bliss TV, ST Kung Fu, Z Cinema, and Nat Geo. Or a Dish Decoder Plus 1 month free Super Bouquet subscription to watch heartwarming dramas that bring you closer. Do you want to be my wife? Yes, David. I want to marry you. Exciting kids shows to keep the little ones entertained. You got it, dude. Experience the thrill of live sports on La Liga and Bundesliga. For every mood, for every moment. StarTimes. Enjoy digital life. Hihi una kioria kana woni wegie umemerekia wa Kameme TV. Twandikire woni waku kuhitukira Facebook @Kameme TV Kenya, X @Kameme TV Kenya. Na twandikire email kuhitukira info@mediamax.co.ke. Kameme TV, muthigi wa ruriri. Mwiroreri mwende ni ndacokereria na tugithio na mbere na riboti ingi ni ati umuthi thi yothe kimurika makinya maria matacukitio kuhurana na murimu wa TB. Uthuthuria wonanitie ati hari andu 101 andu matanyiheire 426 mari na murimu uyu. George Chege Kinuthia ni umwe wa arwaru murimu wa TB guku bururi-ini na thabari yake yambiririe miaka 8 mihituku riria akuranirwo gukorwo na murimu uyu. No na thengia ya gukorwa kirigitwo thibitari-ini ngurani ndari aumano na murimu uyu uria umuhinyiriirie kimwiri na gutiga family yake na ukia thutha wa kwendia indo ciao magietha kihonia. Mwandiki witu Ngina wa Wandurwa ni wetuhaririirie riboti ino. Makiria ya kilomita 263 kuma mucii munene wa Nairobi turacera itura-ini ria kirathimo mwena wa Sipili gicigo-ini kia Laikipia West, kaunti-ini ya Laikipia. Guku ni mucii kwa George Chege Kinuthia, murwaru wa murimu wa TB. Hindi ya icera rito turamukora mucii ari wiki, mutumia wake ari kibarua na ciana thukuru. Chege akuranirwo ari na murimu wa TB mwaka wa 2016 na kwa ihinda iraya muturire wake ukoretwo ari wa gwithikira akioneka kuingihirwo ni meciria. No ndambiriirie kuigua mwiri gusweat na ndathiginaga muno na ndatete kilo ciakwa na ndanogaga na ihenya muno, nikifanya tu ndaruta kawira kanini ngakorwo nginoga na ihenya. Hindi ndathire ni mathimire ngiruta gikorora na ngihurwo mbica ya x-ray na ngioneka ndari na murimu wa TB. Ona gutuika ihinda-ini ria mieri 6 mundu ni arigitagwo na kuhona murimu wa TB. Chege ataririe ati murimu uyu ukoretwo ugicoka na orita ukaga na maruru. Ndathondekwo murimu ucio thutha wa kahinda ka mieri 6. Ndathire githimo na ngirwo TB tuberculosis ndiari ho na maki extend ginya mieri 8. Thutha wa mieri 8 ngithimo na ngioneka ndiari na TB ona hanini yari thiru. No murimu ucio ni undigithitie tondu ukoretwo ugithira na thutha wa ihinda inini ugakorwo ugicoka. Ndaikara thutha wa mieri 2 mieri 3 murimu ucio ugacoka. Murimu uyu ucungiririe thina wa mahuri, akioneka kuhuma muno riria araria, agitwira ati mahinda kwa mahinda ahuthagira mashini ino kumuteithiriria kuhuhia. Mashini ino ni portable oxygen concentrator. Mashini ino ndimikuaga haria hothe ndirathie. Hindi ndaigua na ndanyihirwo ni riera ngamihuthira. Ino ingi nayo ni concentrator ya nyumba
ndimihuthagira hindi ndaigua ni ndaremwo ni kuhuhia na ni hinya kuri gaka kanini. Riu ingĩigua gaka kanini karemwo ni kuhe miruki ya kuigana, kaingĩ ni huthagira ino nene iria huthagira mwaki muingi muno wa thitima, na o ta uria murona gicagi gitu gitire na thitima. Riu ngoretwo na challenge na muturire ukandituhira muno hindi iria nemetwo ni kuhuhia tondu gutire thitima na ringi ni kuraura ndahuthira solar na solar icio cihuthagira riũa. Thengia ya gukoma thibitari mahinda kwa mahinda kwa ihinda rĩa mĩaka 8, Chege akoretwo akinyua dawa hatari gutigithiria. Ni ndicinyuite nginya ndiendaga guciona. Hena dawa eno ĩngĩ nyuaga, dawa eno ndimenyuite mwaka, na dawa eno ndimiguraga tablet imwe yumaga 50 bob, na no nginya ndimenyue nginyua hamwe na dawa ici ndiwe teithagia naki. Hena eno ĩngĩ eno nyuaga ya kugirĩrĩria, eno ikoragwo ya kugirĩrĩria gutahika thakame itagwo intraconazole, na no nginya ndimenyue tondu ndakorora uguo hanini uguo ngororaga thakame, koguo nĩ giragĩrĩria gukorora kũu thakame. Thibitari-inĩ wa Sipili level 3 ni kumwe gwa kuria Chege akoretwo akirigitirwo. Ndagĩtarĩ wake agĩtuhe rũgano rũraihu muno rwa ndwari ya Chege iria akoretwo arikiriga. So what is funny about Chege's case, something that even us, it's giving us some little bit of it's leaving us with more questions than answers, is he gets cured, we declare him cured, he even physically gets better, gains weight, able to do his own activity. Then after a few months, 2, 3, 4 months, again he presents back with the very same symptoms. Okay? Then that has been repeating itself for 5 times now that I'm aware of, because I've handled the guy 5 times now. So then once we get there, then we ask ourselves, TB being an airborne disease, could it be possible that there's someone somewhere, okay, within the social network or the family network of this client that could be reinfecting him every time we cure him? Thutha wa gukorwo akirigitwo thibitari-inĩ uyu kwa ihinda hatari umithio, Chege atumirwo thibitari-inĩ nene ya Kenyatta kuria akoretwo akirigitwo na no kuo ageraga dawa ciake o mweri. Ngoretwo ngionwo nĩ ndagĩtarĩ aigana ũna Kenyatta National Hospital KNH, na ndagĩtarĩ acio makoretwo makĩnyona, makoretwo makiheana maoni ngũrani. Ũyũ akauga ũũ, ũyũ ũngĩ akauga ũũ, nginya ni mwene ngakorwo ngĩtukanĩrwo. Ũyũ akauga ũbati kũnyua dawa mĩeri 18, ũyũ ũngĩ akauga mĩeri 12, ngakorwo ngĩtukanĩrwo, ngana ngĩtuka confused. Kũringana na mũrĩithi wa Wanjiko, afitha ũrĩa ũrũgamĩrĩire maũndũ makoniĩ mũrimũ wa TB kaunti-inĩ ya Laikipia, ndwari ya Chege nĩ marigithĩtie ona kũhanũra ũguo, akiuga to Chege wiki ũgũmĩirwo nĩ mũrimũ ũyũ thĩinĩ wa kaunti ĩno. Last year nĩ twarĩ na arwaru makinyĩte 1,137 na acio ti kuga no aika. Kaunti ĩno tũtanyaga twanyihiria mũno gũkorwo tũkĩona arwaru makinyĩte 2,400, 2,500, no tũtirĩ twahota gũkinya kũu tondu facility iria ciĩ gũkũ nĩ nyingĩ makĩria maicio tũthondekanaga. Imwe nĩ private tutarĩ twahota gũkinyĩra na metikire atĩ nĩ magĩrĩirwo gũtũteithĩrĩria ku diagnose arwaru aya a TB. We don't have a huge number of TB patients around here, so we don't distribute them. We kind of book them one day in a week. Or rather, it used to be that way before we integrated. And we have an average of around 20 patients entirely at any given time. That means if we were to pick a spot time and count how many active patients are we having there, 20. So these 20, you could see them maybe twice a month. Okay, so twice a month. So coming down to a day will be hard. Let's say we see around 10 patients in a week. Uthuthuria wonanĩtie atĩ harĩ andũ 100,000
gukoragwo na arwaru matanyihiire 426 a TB, gukigerererio ati murwaru umwe no agwatie andu matanyihiire 10 murimu uyu o mwaka. Murwaru umwe wa TB, especially TB twitaga area iconfirmĩtwo through the lab, no agwatie andu nginya makiria nituge andu ta 10. Nĩ waigua, depending na kindu twitaga infectivity yake, load ya bacteria iria nacio, akoretwo murwaru ihinda rĩigana atia atathiĩte kiria, na before diagnosis akoretwo mithiĩre yake kana migendere yake akoretwo agitukana na andu mahiana atia, na aya akoretwo agitukana nao akoretwo agitukana nao environment ihiana atia. Ni environment ikoretwo na circulation ya air wega, andu aya aria atukanaga nao mena issues na immunity yao, ta HIV, ta malnutrition. Kuri family ya Chege ona kuhanoro uguo, mutumia wake na ciana matiri ugwati-ini kuona ni makoretwo makinyua dawa cia kwirigiriria murimu uyu, ende family no tigitwo na ciuria nyingi cianiri thabari no igakinya muthia. Uritu uria munene na urituheire muno no uria ukoretwo wikigio hari ni dawa ni ukuheo, dawa ni tuhu ni ukiheo, no nginya irio cia kura niguo cigerirwo metha-ini. Wamenya no nginya urute wira, no ungikorwo utari na hinya wa kuruta wira, riu igakorwo challenge nginya irio niguo cigerirwo metha-ini hakorwo ni wira muritu muno. Kenyatta National Hospital acio nio makoretwo magithondeka, na no nyende matengerie uthuthuria wao ucio marauga ni mareka, na ni ngukena. Thengia ya thirikari gukorwo ikigeria kuhurana na kunina murimu wa TB guku bururi-ini, thina munene uria ukoretwo ari kuo ni gukorwo ati arwaru aingi a TB matieyoi, na koguo matikoretwo makiyumiria guthimwo niguo makorwo makiheo dawa kuhurana na murimu uyu. Handu-ini ha Kameme TV kuma thibitari-ini wa Sipili Laikipia West, yetagwo Ngina wa Wadurwa. Na tugithie na mbere na riboti ĩngĩ nĩ atĩ bodi ya guthikiriria mateta sekta-inĩ ya ukui wa muingi nĩ ihete rutha kambuni ya ukui ya Super Metro icokererio ukui barabara-inĩ thutha wa sako ĩno gũkanjĩrwo marũa mayo kiumia gĩthiru nĩ rũhonge rwa kũramata wĩigĩrĩrĩki barabara-inĩ NTSA. No na gũkĩrĩ ũguo kambuni ĩno yahota kwaga gũcokererio ukui o rĩo, kuona NTSA yugĩte kwa ihinda rĩrĩ ĩrĩ mũbango-inĩ wa gũthomithia matereba na makanga a kambuni ĩno, ta ũrĩa Njaũ wa Kĩnuthia aratarĩria. Lakini tutajua na tutako nĩ gĩikaro kĩrĩa kĩharĩrĩirio nĩguo gũthomithia matereba na makanga ma sako ya ukui ya Super Metro mwena wa Kabete kaunti-inĩ ya Kiambu, kũrĩa ũrũgamĩrĩri wa sako ĩno ugĩte atĩ nĩ wĩharĩirie kũnyitanĩra na thirikari gũtigĩrĩra nĩ mathingatithia wĩigĩrĩrĩki barabara-inĩ. Kũringana na mũikarĩri gĩtĩ wa sako ĩno Nelson Mwangi, makoretwo makĩnyitanĩra hakuhĩ na honge ciothe cia thirikari ĩndĩ makĩũria rũhonge rwa kũramata ũkui NTSA gũkinyũkagĩria makinya ngari na mũndũ kĩũmbe ũrĩa wanyitĩkana na mahĩtia mũgarũ na gũkuithia sako yothe mũrigo rĩrĩa kwagĩa na thĩna. Afanya makosa, wacha yeye dereva pia abebe msalaba wake. Kama ni gari ambayo ni mbovu, we are paying a lot of taxes to the government. We would want a college for conductors. Oho ningĩ sako ĩno nĩ yendekithĩtie thirikari kwambĩrĩria thukuru wa mwanya wa gũthomithia makanga nĩguo kũhotithia ene ngari kwandĩka andũ arĩa marĩ na wĩigĩrĩrĩki, ikinya rĩrĩa rĩamũkĩrĩtwo nĩ makanga aingĩ oro ũndũ ũmwe na matereba. Ithuĩ twĩta conductor no twende gũkorwo na cukuru ya gũtũtrain ũndũ ũcio nĩguo maũndũ marekĩka barabara-inĩ matigakorwo magĩkĩka, na nĩguo mũgakorwo na nĩguo tũgakorwo na standard ĩmwe ya tũkaheo marũa atĩ nĩguo conductor ũcio angĩnyitwo akorwo ndarĩ na marũa marĩa nĩ akũhota kuoerwo ikinya. Mwena-inĩ wake mũrũgamĩrĩri wa ũgitĩri rũhonge-inĩ rwa NTSA Samuel Musumba nĩ ahithũrĩtie atĩ ikinya rĩa ũthũrimi wa ngari cia ũkui wa mũingĩ na gũthomithia matereba na makanga ũgũtwarithio na mbere harĩ kambuni ciothe cia ukui wa muingi gũkũ bũrũri-inĩ. Driver na hao makondakta hususan tabia, kwa sababu kile ambacho kimesababisha hayo kufanyika hivi hadi sisi kufikia kuwa na kikao hiki
ni matukio ya hivi majuzi. Kuanzia Januari mpaka mwezi huu wamekuwa na matukio mbalimbali ambayo yamesababisha ajali. Ni kurumirira undu uyu riu NTSA yuritie ene kambuni cia ukui wa muingi gwikirira uthurimi wa ngari ciao na kuhe aruti wira ao mathomo mahinda kwa mahinda. Tumefurahi kwa sababu kampuni imekubali kwamba itatekeleza haya yote, na pia madereva wenyewe wengi ukiangalia wamejirudia na kusema kwamba hawatarudia tena haya makosa, na hiyo ni muhimu kwetu kwa sababu tukiweza kuzuia hayo tutapunguza ajali hizi na maafa mengine pale barabarani. Gukanjwo kwa marua ma wira ma kambuni ya Super Metro kiumia kihituku gutigite sako ino igitara hathara nene kuria maugite o muthenya ni marate makiria ma ciringi milioni 16. Hathara ni tuthiete kuma hindi iyo na ti hathara ya mbeca nini ni tondu tungirora ngari iria tukorwo twina cio makiria ma ngari 500 ma 50 guthi na iguru mbeca iria cirehaga o muthenya tukoragwo na kindu ta income ya milioni 8. Thutha wa ndugamano ya thiku 4 riu ene ngari na aruti wira sako-ini ya ukui ya Super Metro mari na gitumi gia gukungwira thutha wa gwitikirio gucokereria barabara-ini ringi. Handu-ini ha Kameme TV kuma kaunti-ini ya Kiambu, ritwa riakwa ni Njau ya Kinuthia. Download Odibets app na unaweza kujishindia hadi 50,000 bob kila siku. In Lumumba Estate, hustle is survival. When a loved one's lost, is rekindled. What is this good for nothing miscreant doing here? One estate chairman managing a chaotic estate group. Catch these exciting shows only on Maisha Magic Plus on DSTV channel 163 and GoTV channel 3. Mwiroreri mwende ni ndacokereria na tugithie na mbere ni ati honge cia uthuthuria guku bururi-ini ni igwetetwo ta muhinga hari kurwa na ungumania kumana na kwaga gutaukwo mihaka ona wira wacio kiwatho undu uria ucokaga gucungirira kwigucia kwa macira magoti-ini na kuiywo kwa indo cia muingi. One kuringana na riboti rirekereirio ni gikundi gia Transparency International unyitaniri-ini na Uraia Trust. Riboti iria ikorirwo ikionania ati Akenya mathiete na mbere na kwaga mwihoko na honge ici toria Mwaura wa Ndung'u aratariria. Riboti-ini no ruhonge rwa DCI, ruhonge rwa kurwa na ungumania EACC, wabici ya mutongoria wa thitango cia muingi ODPP, gwata ruhonge rwa magoti murikitwo ire kiumbe ona unyitaniri-ini wacio. Riboti ino ikionania mahoro ma kiwatho mathiete ona mbere na kuhanda ihingica cia kurwa na ungumania. Igikiro-ini kia DCI na kamiti ya kuhurana na ungumania EACC, riboti ino yonanetie ucindani gatagati ka honge ici na macungiririo ni kwaga kwa fairo imwe na iria ibatie gukinyio wabici-ini ya mutongoria wa thitango cia muingi ODPP na iria ciakinyanira ikaga wira muigano. You find that there are overlapping mandates among some of the institutions, and when you have overlapping mandates, it generally means that some of the
mandates will not be executed because that is when you even see cases of the buck being passed among the different institutions. Sheria zipo, lakini yapo mambo ambayo hayako clear vile kwa hizo sheria. Unapata ni sheria tofauti tofauti, japo unapata zinatoa mwelekezo tofauti tofauti. Kwa hivyo inakuwa ngumu kufata njia moja ya kupambana na nini, na kupambana na ufisadi. Ona gũtuĩka EACC nĩ ĩratacũkia makinya harĩ kũmũrĩka ungumania honge-inĩ cia igũrũ cia thirikari. Ona gĩkĩro-inĩ gĩa kaunti kwa mũhiano cira wa ungumania wa ũrĩa warĩ gavana wa Kiambu Ferdinand Waititu, kũrĩ na iremithia cia kĩmbeca na ũiyũkia-inĩ wa ũtonga ũrĩa umanĩte na ungumania, na igũrũ wa ũguo kũrĩ ona ateti mahingaga ũkinyanĩria wa mĩhang'o ĩno. We now need to look at the issue of resourcing of these institutions so that they can be more effective. Some of them are responsible, for instance, for asset recovery. Can we, for instance, come up with a mechanism where they are able to have fixed allocations, even in regard to how much they are recovering out there and what they can then be able to retain? Kuna uingiliano sana haswa kutoka kwa wanasiasa. So unapata kwamba sheria zipo, sheria ni nzuri, lakini kwa sababu wanasiasa wanaziingilia sana inakuwa ngumu kupigana na ufisadi. Wabici-inĩ ya mũtongoria wa thitango cia mũingĩ kwaga gũkinyanĩra gwa fairo harĩ woira ona kuo nĩ gũtarĩrio ta gĩtũmi kĩnene gĩa gwĩkururia kwa magoti kũiyũkia macira matingiaru. Mashirika ambayo ama zile agencies ambazo zinafaa kupambana na ufisadi unapata kwamba hazina hela za kutosha. Hivyo basi inafanya kazi yao kuwa ngumu sana kwa wao kupambana na ufisadi kikamilifu. Mwaka-inĩ wa 2022-2023 wabici ĩno nĩ yakinyanirie macira 480, igana rĩa 28 gĩcunjĩ kĩa 56 harĩ igana. No na gũkĩrĩ ũguo kũrĩ ona ũkunderu wa atongoria a thitango. We're still struggling with the question of ethics in this country, looking at the quality and the fitness and the suitability of some of the individuals that are taking up public office despite the law on leadership. Rũhonge-inĩ rwa magoti maũndũ matirĩ na ngũrani, hamu riboti ĩno ĩrauga magoti matirarũmanĩrĩra na macira kũringana na mũtaratara wa hinahi makĩria marĩa megemaine na ungumania. Riboti ĩno ĩgĩũkarĩrĩria mamwe ma mawakiri mahandĩte cira wa kwaga mwĩhoko na mũcirithania mũnene Martha Koome ũrĩa ikereka rĩake rĩrĩkanĩte rĩna ungumania wa gĩkĩro kĩa igũrũ. Andũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaũra wa Ndũng'ũ. Arĩmi gũkũ bũrũri-inĩ nĩ mambĩrĩirie kwamũkĩra bataraitha ya raithi kuma kũrĩ makũmbĩ ma bodi ya irio nyũmũ gũkũ bũrũri-inĩ. Mĩhang'o ĩrĩa ĩkorirwo ĩgĩtongorio guothe bũrũri-inĩ. Akĩaria hĩndĩ ya gũthũrima mĩhang'o ya kũrekererio gwa bataraitha ĩno kaunti-inĩ ya Uasin Gishu, mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũrĩmi Paul Rono augĩte ũnyihu wa bataraitha ũracũngĩrĩirwo nĩ kuongerereka kwa namba ya arĩmi arĩa mareyandĩkithirie rita rĩrĩ kwamũkĩra bataraitha ĩno. Tore Wainaina wa Kĩarie aratarĩria. Makũmbĩ-inĩ mothe ma irio nyũmũ gũkũ bũrũri-inĩ, arĩmi matinda raini-inĩ kwamũkĩra bataraitha ihinda rĩa kũhanda thutha wa gũtangĩka kuma na ũnyihu wa bataraitha. Agĩthũrima mĩhang'o ĩno kaunti-inĩ ya Uasin Gishu, mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũrĩmi Paul Rono augĩte ũnyihu wa bataraitha ũracũngĩrĩrio nĩ kuongereka kwa namba ya arĩmi gũkũ bũrũri-inĩ mwaka ũyũ na gũkĩra namba ĩrĩa maratanyĩte. Tuliposikia imeisha ndio katustusha kidogo, lakini tukafanya uchunguzi tukapata maana ya fertilizers kuwa ndogo sahi kwa sababu wakulima wamekuwa wengi sana kuliko mwaka uliopita. Rono augĩte ũmũthĩ kũrĩ na makũnia milioni 1 ma bataraitha makũmbĩ-inĩ, na ĩno nĩ kũigana arĩmi othe o rĩrĩ thirikari ĩrarehe bataraitha ĩngĩ gũtigĩrĩra matigũcererwo kũhanda. Uliona sisi kama serikali kuu kutoka Friday mpaka weekend yote hatujalala. Tukaenda tukaitisha mbolea zingine milioni 1. Hata umeona imejaa hapa OCP 700,000 bucks, zingine 200,000 bucks simelodiwa. Na kuona atĩ ihinda rĩrĩ nĩguo tũrĩa nĩ memona gwa kũmatha na njĩra ya kwendia bataraitha ĩtakinyanĩire ikĩro. Rono nĩ arutĩte mũkana mũhiũ akiuga gũkinyĩria rĩu kũrĩ na ekwĩrwo maikĩtio ngono na magakinyio igoti-inĩ. Ken msima tulikuwa Mombasa na waziri wangu Mutahi Kagwe tukiwa tunahakikisha kwamba loading imeendelea kwa hizo mbolea karibu 700
bags. Harĩ thũgũrĩ ya ngano ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩrehe thĩna kũrĩ arĩmi kuma na wagi wa thoko, thirikari nĩ ĩnyĩrĩire arĩmi gũtwara ngano yao makũmbĩ-inĩ ma irio nyũmũ nĩguo makorwo makĩgũrĩrwo. Kisha kwamba wale watu wanafanya hiyo tabia mbaya kuharibu mbolea na vile kuharibu mbegu, kupeana mbegu mbaya, hawa hawatapata nafasi wakati huu na wakati wa kuendelea mbele, kwa sababu mkulima ameumia kwa muda mwingi sana. Na nĩguo kũhotithia arĩmi kũhanda, thirikari nĩ ĩranĩire kũgũithia thogora wa mbegũ cia mbembe hamwe na bataraitha. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie. Tukihugukira riboti ya kĩeha nĩ atĩ nĩ gũtuthũkĩte ndereti hiũ mĩtambo-inĩ ya ũkinyanĩria wa kĩrĩu, Akenya makĩenda kĩhoto gĩa Kelvin Mũgai na Natasha Wanjiru gĩkinyanĩrio thutha wa mbica cia CCTV kũnyagio nenda-inĩ cia ũkinyanĩria cikĩonania erĩ aya arĩa nĩ aruti wĩra kĩrabu-inĩ kĩmwe taũni-inĩ ya Murang'a magĩtharĩkĩrwo na gũtũngio mbara njeke taũthi-inĩ maabitha erĩ arĩa nĩ anini a County Commissioner wa Murang'a thutha wao kũrega kũnengerana cabi cia counter. Na ta ũrĩa mwandĩki witũ Wambui wa Mwangi aratarĩria hĩndĩ ya gĩcanjama gĩkĩ, Kelvin nĩ aguraririo ngingo na akĩrigitwo thibitarĩ-inĩ wa Murang'a level 5, na ona gũtuĩka maabitha aya nĩ mareganĩte na ndeto ĩno. Gwatinda inegene nenda-inĩ cia ũkinyanĩria, Akenya makĩenda kĩhoto kĩa aruti wĩra erĩ a kĩrabu kĩmwe taũni-inĩ ya Murang'a gĩthingatwo thutha wa mbica cia CCTV kuonania magĩtharĩkĩrwo na gũtũngio haro nditũ nĩ maabitha erĩ arĩa nĩ anini a County Commissioner wa Murang'a. Thutha wa kuona mbica ici cia CCTV, twekinyia kĩrabu-inĩ gĩkĩ kĩa Oceanic na kwaranĩria na aruti wĩra o gwata mwene kĩrabu gĩkĩ arĩa maugĩte o monire maabitha aya erĩ maingĩra kĩrabu kĩroko gĩa thaa 11 marĩa rĩu mũno na magĩtia macabi ma kaunta ĩrĩa ĩigagwo njohi. Natasha Wanjiru akĩhũrwo rũhĩ rwa mbica rĩrĩa aregire kũneana macabi, na rĩrĩa manager wa kĩrabu gĩkĩ Kevin Mũgai aingĩrire akĩũria thĩna wĩha, akĩgũthwo mũtwe na mbaru na gũtĩnĩkithio thĩ kũrĩa arigĩrĩirie thibitarĩ wa level 5 gũkũ Murang'a. No hĩndĩ ĩrĩa ndagĩkinyire haha makĩmenya nĩ ndĩ manager na nĩ ndakĩheo cabi nĩ gũgĩũkire tũthĩna na makĩambia haro, na niho niĩ ndagĩtegirwo na mũirĩtu wa wĩra twakĩhũrirwo tũrĩ erĩ na tũkĩnyitwo na matiagĩtwĩrire nĩkĩ. Kuma hau nĩ ndagĩthire thibitarĩ ndĩna majeruhi mũrona ma ya shingo. Ndikarĩte thĩ ndĩ ta customer tondũ ndingĩendia nĩ ndaingĩte mathabu. Gũgĩũka andũ erĩ mekĩrĩte karaia kĩrĩa nĩ ngĩciri nĩ customer gũthiĩ kũmenderia rĩ makĩnjũria eco manager. Ngĩmũhũrĩra thimũ rĩrĩa manager okire rĩ mona nũrĩ makĩambi kũmũhũra akĩnjũria ciko service ya counter. Ngĩmwĩra ndingĩmũne sina manager huyo madam akanislap. Mwene kĩrabu gĩkĩ na ũrĩa nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa ngwatanĩro ya ene irabu Murang'a nĩwe James Waweru kana Kamlesh nĩ ahithũrĩtie atĩ ndakoretwo mabuku-inĩ mega ma mũnini wa County Commissioner ũrĩa watongoretie tharĩkĩra ĩno kuma hĩndĩ ya mathitangĩte kũrĩ mũnene wao igũrũ rĩgiĩ kwagagia mũingĩ rĩrĩa maabitha acio manyua njohi, na kuma hĩndĩ ĩyo agagĩtio nĩ abitha ũcio maita mana rĩu. Nĩ ndamcokire ngĩmenya ngĩrwo nĩ andũ arĩa manyuaga na security na andũ arĩa marĩa mahũre rwĩmbo makĩnjĩra andũ acio matiarĩ na ũru mũnene wokire mamenya Mũgai nĩ my son. So target yao yarĩ to harm my son because of the grudge kana nĩ ũndũ wa kĩũndũ kĩu kĩa grudge yarĩ ya tene. Ona kũrĩ ũguo ACC ũrĩa ũroneka agĩtharĩkĩra aruti wĩra aya nĩwe Esther Muoto nĩ areganĩte na riboti ya gũkorwo na henwa na mwene kĩrabu gĩkĩ, na thutha wa kwĩrĩkana atĩ ndabatiĩ kwaranĩria na andĩki a mohoro twekinyia wabici-inĩ ya DCC kũrĩa tũkorire kũrĩ na mogarũrũku kuona DCC mwerũ nĩwe Charles Mũreithi akorirwo aikarĩra gĩtĩ kĩu gwa kahinda ka mathaa 3 tu na gũtũhoya tũreke eke ũthuthuria wa ndeto ĩno.
Giko kia anini a county commissioner kuma gũkũ Murang'a kũingĩra kĩrabu-inĩ gĩkĩ na kũhũra aruti a wĩra arĩa hamwe na mwene kĩrabu morĩtie thirikari gwetha kĩhoto kĩao. Maabitha acio magĩtetera na kuga o marũmagĩrĩra watho. Wakĩigua kamũhwa ngunyĩra nĩguo ngururĩrie na ngũthererie tondũ gaka nĩ kanya kohoro kuma Metumi Ndigi Magũrũ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Sarah Wambui wa Mwangi. Tio ya Wambui ĩtũnengererie mweke wa gũcenjia ngia tũingĩre iharo-inĩ no nĩ thutha wa ndagĩka cia gũtarĩrĩra. Download ODBets app na unaweza kujishindia hadi 50,000 bob kila siku. People Daily, Kenya's trusted newspaper, is making history as the first daily to go fully digital. By transitioning from print to the PD News app, we are delivering the same exceptional journalism you've relied on for years in a completely new way to experience it. It's news for today and the future. No paper, no waste. Just real-time updates and customizable stories. This is a leap towards innovation, sustainability, and a better experience for you, our reader. Download the PD app now on Play Store and App Store. People Daily. News that moves with you. Ngoro yakwa ihuririrwo nĩ gĩkeno ngĩraha marĩa ũnjĩkagĩra kuona nĩ ũnduĩte mũira wa irathimo ciaku na ti kwagĩrĩra njagĩrĩire ĩndĩ nĩ tha ciaku Ngai. Kwĩgwatĩra tha ciaku Cherugambi thimũ-inĩ yaku ũmũthĩ hihinya *811 *48# ũkahe mwĩhoko arĩa othe marakũhũrĩra thimũ ũmũthĩ *811 *48#. Na mwiroreri mwende na gĩtĩo kĩnene rĩu njĩtĩkĩria ngũhungure iharo-inĩ tũmenye nakuo gwatinda atĩa. Na tũkĩambĩrĩria nĩ atĩ Aisha Duba na Joseph Gathũmbĩ nĩo ahotani a raundi ya gatano ya mũthiũrũrũko